Aya nĩ aikari a itora rĩa Karinde gĩcigo gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mareyumĩrĩtie na kũhinga macemanĩrio ma barabara ĩno ya Karinde magĩteta gũthũka kwayo. Aikari a itora rĩrĩ rĩrĩa rĩhakanĩte na Karen hamwe na kaunti ya Kajiado maugĩte nĩ mariganĩire kuona matũrĩte merĩtwo barabara ĩno nĩ gũthondekwo no ĩndĩ no tĩri wokire ũgĩitwo nĩ ũrĩa wahetwo kandarathi ya kũmĩaka na ndaigana gũcoka rĩngĩ. Ithuĩ no barabara twĩ bata, thitima nĩ tũrĩ gũkũ, maĩ nĩ tũrĩ gwĩcarĩria mũtu, thĩna witũ nĩ barabara na nĩ ga kilomita 2 tu. Tikindu kinene ni kanyamu kanini maheire mundu wira agioka gutuitira tiri na akiiga maragita na guku bara o hingo ciothe twaria twiragwo maragita ni maroka o hingo ciothe maragita ni maroka ta magagiuka ri riu ni nguthia kiriniki ndirekinya riu mugitwire atiriri twi Kenya iriko ithuĩ riu tandu akarinde ni twariganĩire twiragwo ta twĩyaĩrandi-inĩ. Maugĩte makoretwo na kĩgirĩko kĩingĩ kuona andũ marwara matirahota gũthiĩ thibitarĩ, ciana nacio itihotaga gũthiĩ thukuru no na matirahota kumĩria magetha mao thoko. Arĩa arwaru matirona gwa gũtwarwo thibitarĩ, ukai mututhondekere bara. Watu wote wa Dagoretti wamewekewa lami, watu wote wa Karen wamewekewa lami. Sisi tunakaa kwa matope, hata heri kukaa kwa vijiji. Sisi tuko na shida mingi sana. Kila asubuhi mimi lazima niamke nisindikishe mtoto hadi shule ndio afike na tunaanguka, nitaenda kazi ama ni mtoto nitapeleka shule. Mimi ni mkulima, nikilima mboga zangu huko hazitokei huku juu hawa vijana hawezi fika kwa shamba kunichukulia vitu, zinarot huko. Kama ni kukata majani ya ng'ombe unachoka sana, ukitoa kidogo kidogo ukileta juu ndio ubebe kwa mgongo yako, na kuna boda boda, kuna tuktuk inaweza beba lakini haiwezi fika huko chini. Onayo mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩte kumana na ngari na nduthi gũkwama ndoro-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma nyingĩ cithũkĩre barabara-inĩ ĩno. Boda boda zetu kila saa ni kwa fundi garage, hata mafundi wanatuuliza kwani nyinyi saa mnapata nini akio kila siku ni kwa fundi, na hata wateja wetu tumewangusha mpaka wengine wamevunjika mguu. Hao watu hawajali kwa sababu mboga zinatoka mashambani na barabara hakuna. Zinamelekwa na nini? Na hizi nduthi tunapeleka ni za roni. Tutazilipa aje? Riu ritana riao ni kuri mũmbunge wa mwena ũyũ Kimani wa Icũng'wa kũmateithia nĩguo waki wa barabara ĩno ũkinyanĩre. Nitaongea kama msimamizi wa wazazi Kitiba Primary School. Tunasema ni asanti, umetujengea shule na inaendelea kumalizika, lakini watoto wetu watakuwa wanatoa matope kwa barabara wakipeleka kwa tiles na kwa kabros zenye atatufanyia hapo shule. Please Bwana Icũng'wa, tunakupenda lakini tunajua uko na sauti na nguvu, but ucheze kama wewe. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirore.